Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩranĩire kũrehe ũthiũ mwerũ sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gũthondeka werũ thibitarĩ nyingĩ iria ciatiganĩirio, kũrĩkĩrĩria iria waki wacio ũtarĩ warĩkĩrĩra, kũgathĩka mĩtambo na macini cia kĩrĩu iria igũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani hamwe na mangĩ. I mopped together all those contractors who are building our main facilities which had been stalled. And we have paid them and we have said that we are giving them a period of 4 months for all those facilities to be complete so that we can start those operations in those facilities. Maya maiguithanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi na atongoria a ikĩro itiganĩte thibitarĩ-inĩ ciothe cia gĩkĩro kĩa level 4 na level 5. Wamatangi akiuga gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩhotete gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 400, itanya arĩ gũkinyĩria ciringi birioni 1 gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. All the medical supplies we are buying now, we are not borrowing even one. We ask, we order, and we pay. And after all what he has paid now and is being supplied, he still has a positive balance, like I've said. If he was told pay 300 million now, he can write a check for 300 million. But we cannot continue doing things the same way we were doing last year. We want to see efficiency, effectiveness in the way of our doing things. Hau kabere kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩcokanagĩrĩrio kũhĩtũkĩra marĩhi ma insurance oro ũndũ ũmwe na motungata mangĩ sekta-inĩ ĩno cirahũthĩkaga kũgacĩrithia sekta ingĩ kaunti-inĩ handũ ha gũteithĩrĩria mathibitarĩ rĩrĩa kũrabatarania ndawa, macini cia ũrigitani, gũthondeka werũ thibitarĩ gatagatĩ ka mangĩ. I will not accept again moving forward. One, a situation where we are talking about 5, 10 days after the close of a month, that we are talking about a worker, whether it is a casual, a doctor, a nurse, who has not been paid by us because we have the money to pay. Hamwe na thibitarĩ iria igũkorwo igĩthondekwo werũ nĩ thibitarĩ wa Thika, Ruiru, Tigoni, Kiambu, Kihara, Igegania, Kĩgumo, Karuri, Gacocoro na Juja iria igũkorwo ikĩambatĩrio nginyagia gĩkĩro kĩa level 4 kũhĩtũkĩra waki wa wodi ya itanda 200. Hamwe na mangĩ, thirikari ya kaunti nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩhotithagia kũiga rekondi cia arwaru othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ.